mereri rucini ruru kana utukwa gukia umuthi akiuga ati mathukuru ni megũkorwo magĩikara matekũhingũrwo kana ni maheo kĩndũ gĩtagwo extension na ni kumanagia na kĩrĩa tũngiuga ni mũiyũro wa maĩ ũrĩa wonekanĩte kũhutia na njĩra nene mathukuru no tutanaingira hau reke twambĩrĩrie page ya kerĩ ya ngathĩti ĩno ya The Standard. The journey to being a doctor is not for the poor or the faint hearted. Thabarĩ ya gũtuĩka rĩgĩtarĩ ti thabarĩ hũthũ na ti thabarĩ ya andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ arĩa mangiuga atĩ nĩ megũkua ngoro, nĩ amu ti thabarĩ ĩkoragwo ĩhũthũ kana ĩkoragwo ĩtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcukocuko nĩyo tugaga atĩ nĩ ngahĩ ona kana challenges. Thikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini kana hĩndĩ ĩrĩa ithuothe twarĩ anini, kĩroto kĩa mwana kana mwana wothe ũngĩmũria onagia mũthenya nginyanagia mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩũria mwana ũcio kĩroto gĩake, aingĩ maugaga o mareciria na maratanya gũtuĩka marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ magakiuga atĩ to marĩgĩtarĩ, angĩ nĩ magakiuga atĩ no mende gũtuĩka nginyanagia neurosurgeon. No kothi ici ciothe ikoragwo ciohanĩtio na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Aingĩ arĩa makorwo makĩrĩkia kĩrathi kĩao gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo KCSE nĩ makoragwo na itanya inene rĩa kwenda gũthiĩ gũthomera kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ũrigitani gũkũ bũrũri. Ona magĩthomagĩra ũrigitani nĩ wega ũmenye atĩ mũndũ ũrĩa tugaga nĩ rĩgĩtarĩ nĩ mũndũ ũkoragwo ahũthĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo IQ ya igũrũ mũno, kana nĩ mũndũ ũkoragwo na ũgĩ na makĩria ũmenyo mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Profession ĩno ĩkĩrĩkana atĩ nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte kĩrĩa tũngiuga nĩ the best of brains kana meciria marĩa me maigũrũ biũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu kothi ĩno nĩ yonekanĩte gũkorwo rĩu ĩkĩonekana gũkorwo ĩkĩhũrwo igũtha na njĩra nene, kuona atĩ andũ arĩa tũngiuga nĩo mathiaga mathukuru-inĩ gwa kahinda ka makĩria ya mĩaka 6 nĩ kuga atĩa we mwarĩkanĩria na mũndũ ũmwe high school, nĩ koraga atĩ nĩ wathiĩ na warĩkia gĩthomo gĩaku kĩa mĩaka 3 wamũtiga thukuru, wathiĩ wambia kũruta wĩra arĩ o thukuru thutha wa mĩaka 6 nĩguo mũndũ ũcio agagwĩtĩra kĩndũ kĩrĩa tugaga nĩ graduation. Na thutha ũcio rĩu ũhoro ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũrĩ wa gĩconoko, kuona atĩ andũ arĩa tũreta the best of the brains nĩo rĩu marũrũnganĩte na ndũngiu kana nĩo manyitĩte ibandĩko marĩ barabara-inĩ makĩrũrũngana kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kwaga kana nĩ kumwo kĩrĩa tũngiuga nĩ haki yao. Thengia macio mothe ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩria atĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ rĩu nĩ wĩingĩrĩte ndukũ ya 45 nĩ kuga it is the 45th day kuma hĩndĩ ĩrĩa rũhonge rwa KMPDU hamwe na honge ingĩ itiganĩte makorirwo makĩanĩrĩra mũgomo wa gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ mũrutwo o wothe na ũrĩa uga atĩ nĩ arenda gũkorwo agĩthoma kĩndũ gĩgwĩtwo ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ wothe ũkoragwo akiuga atĩ nĩenda gũthomera ũrigitani na makĩria akaheo ũteithio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo HELB thutha wa mĩaka ĩyo tũrauga nĩ 6 ya gũkorwo athomeire kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, akoragwo ahũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 3.4 3.4 million Kenya shillings na makĩria. Na mbeca ici nĩ iria tugaga nĩ mbeca cia HELB. Nĩ kuga atĩ ona HELB nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga atĩ nĩ ngombo, koguo nĩ mbeca iria igacoka kũrĩhwo mũrutwo ũrĩa ugaga atĩ we nĩ ekũhota gwĩthomithia kana nĩ gũkorwo agĩthomithio nĩ aciari ake, ona kana we erũgamĩrĩre gĩthomo akorwo akĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 3.8 3.8 million Kenya shillings. Na koguo mbeca ici nĩ kuga atĩ nĩ mbeca ici tũrauga nĩ cia gĩthomo peke yake, ũtatarĩte kũrĩa mũrutwo ũcio arakoma, kũrĩa araikara na kĩrĩa ararĩa na maũndũ macio mangĩ mothe arĩ hamwe na transport. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rũhonge rwa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ rũtongoretio nĩ Davjietero hamwe na mwandĩki mũkaru Dennis Miskela mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũrũrũngano wa marĩgĩtarĩ. Nĩ maugĩte atĩ nĩ ruo rũingĩ mũno, kuona atĩ arutwo aingĩ na makĩria arĩa tũngiuga atĩ nĩ arĩa twĩtaga intern doctors mwĩroreri nĩ arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo kĩao, nĩ marĩkĩtie na magacoka ku graduate, no kĩrĩa matakoragwo nakĩo nĩ marũa ma ũtungata. Marũa maya ma ũtungata intern amũkagĩra twari ũhoro wa ũrigitani, marũa ma ũtungata intern akoragwo akĩamũkĩra marũa maya thutha wake gũkorwo arĩkĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo internship, na internship ĩno akoragwo ahetwo nĩ thirikari. Koguo mũrutwo ũyũ intern no ta ndagĩtarĩ no ũrĩa atarĩ na marũa ma ũtungata, na nĩkĩo mathiaga gwa kahinda ka mwaka ũmwe kĩrĩa gĩtagwo internship, na mauma kana marĩkia internship ya mwaka ũmwe nĩguo macokaga kũheo kĩrĩa gĩtagwo marũa ma ũtungata nĩ kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari. Koguo marĩgĩtarĩ arĩa makoragwo marĩ kana andũ arĩa twĩtaga nĩo intern nĩ kuga atĩ nĩ marĩgĩtarĩ o ta aya angĩ no ũrĩa matarĩ maraheo marũa ma ũtungata, na nĩkĩo gĩtagwo process. Na process ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mataraheo marũa ma ũtungata no mũhaka makorwo makĩrorerio na njĩra nene kĩndũ gĩgwĩtwo internship ya mwaka ũmwe nĩguo makorwo makĩheo marũa maya. Na nĩkĩo wĩiguĩte rũhonge rwa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU gatagatĩ ka honge ingĩ itiganĩte
mathiete na mbere na kuga ati angikorwo mugomo uyu wa marigitari ndugukorwo ukirorwo na njira iria yagiriire matigukorwo magicokereria wira kwirikanite ati maundu maingi na makiria magicunje kia 90 hari igana kia maundu maria mendekithitie ni makoretwo magikinyanira no hari no ndu wonekanite gukorwo uri na kihinga thikiriria thirikari hituku yugite ati andu aya megwitwo interns mari hagu muigana wa ciringi 260,000 206,000 Kenya shillings na koguo ni guhirikana ati ona ciakorwo igicuhururu kana ikirutwo maruta maria marakirutwo muruto ucio ni aratigwo na mbeca iria ngiuga ati ni mbeca ikumuteithiriria thirikari ya President William Ruto ni yugite ati riu interns aya marire hagu muigana wa ciringi 70,000 guko ona kuonge ruhonge rwa SRC ruhonge rwa urihani wa mishara guku bururi-ini rukiuga ati interns ya mago ni ukorwo makiriho muigana wa ciringi 40,000 nginya 45,000 ni kuga ati murutwo kana intern uyu ehererio mbeca iria irarengwo guku bururi-ini ni gukiuga ati riri aratigwo na kigina kinini makiria hari kia mbeca iria aratigwo nacio kumanagia na icunje iria irakorwo ikirengwo kumanagia na undu uyu na nikio marigitari mugite ati omatigwitikira gucokereria wira nginyaragia uhoro uyu na makiria wa marihi ma andu emegwitwo interns no akorwo okirwo na njira iria yagire na ndakonda gutariria interns ya tikuga ati matirikitie thukuru interns aya ni marikitie na makagraduate kiria matari twari uhoro urigitani kiria matari ni kindu gigwitwo marua ma utungata na marua maya motungata makorwo makiheo ni thirikari thutha wa thirikari kumatuma kindu gigwitwo internship ya mwaka umwe na makeria matumagwo kuri session iria tungiuga ati ni session 37 thikiriria thirikari ni ri session 37 na koguo kuu ni kuo marigitari makoragwo magitumwo niguo meke kindu gigwitwo internship yao maya magithiaga na mbere ni wega riu wikare ukimenyaga ati angikorwo muruto ucio ekundu gugwitwo ta Bungoma acoke atumwo kundu ta Lamu ni kuga atia muruto uyu agwo ni guthie kuria atumwo kuona ati tiwe withuragira kuria guthie ende atumagwo ni thirikari athie kuria mwena wa Lamu ni gukiuga ati mbeca icio na ararihwo nicio ekumenya kiria ekuria nikio ekumenya uria kuriha ngombo ciake cia HELB na nikio ekumenya uria rikaraga na nikio wiguite marigitari magithi na mbere na guteta makiuga ati mungiriha mutu uyu muigana wa ciringi 45 mucoke mumurenge mbeca iria irarengwo cia o muhaka twari uhoro wa mbeca cia NSSF NHIF 1.5% ya waki wa nyumba gatagati ka mbeca ingi nyingi ni gukiuga mbeca iria iratigwo na muruto ucio nicio ekugayania haria guikara kindu gigwitwo transport kiria ekuria kiria ekunyona riu ningi uria kuriha runi rwa kindu gigwitwo kana ngombo yake ya kindu kiwikaine ta na ngombo yake ya kindu kiwikaine ta HELB na koguo nikio wiguite andu aria megwitwo interns makiuga ati ni kiroto kio kinene muno gia gutuika marigitari kionekanite gukorwo kihamitwo na makiuga ati riu cigana ni cigana na makuga ati matigucokereria mawira-ini mao itemi-ini iria gutigirira ati ni makorwo magicokereria wira-ini wao indo iria tungiuga ni registered kana mathukuru maria tungiuga ati ni mahetwo kindu gigwitwo registration ya gukorwo Maikiamo kiraruto 11 medical schools and 2 dental schools ni hamwe na thukuru wa University of Nairobi, Moi University, thukuru wa Kenyatta University, Egerton, thukuru wa Kenya Methodist University, Maseno, Jomo Kenyatta, thukuru wa Mount Kenya University, Uzima University, Maseno University na thukuru wa Masinda Muliro University gatagate kama thukuru magi matiganite na koguo nikionekanite horo wa marigitari wonekanite guthina mbere na gukirirwo na njira nene maya magithiaga na mbere minister wa kindu kiwikaine ta oku kana minister wa kiria kiwikaine ta public service utungata wa muingi nionekanite gukirwo na njira nene ni andu aria tungiuga ni atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition na makiria kumanagia na mierio ya keria eriga kwaria ihiro rigi andu megwitwo marigitari matongoretio ni mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka na mutongoria wa kiama kia DAP Eugene Wamalwa ni mugite ati mitaratara na miaririe na mutukukira wa mundu gwitwo Moses Kuria ndiagirire na makiria hari andu aria tungiuga ni metagwo public service sector na marakiaragio mari igongona-ini ria gucokia ngatho kanithano wa ACK Cathedral na makiria aria kindu gigwitwo ruhonge rwa kotu guku bururi-ini koguo horo cio ukamurikwo no kaheo wari page-ini ya keri riu tugithinu na mbere ni ati na mumathukuru ni monekanite kana aciari ni monekanite gukorwo mari riu na kiagago thutha wa kindu gigwitwo ti mbura nene ya muiyurire yonekanite guthi na mbere na kura ituritiganite yonekanite kuhutia na njira nene kiria tungiuga ni mathukuru maya magithiaga na mbere riboti-ini ica ikuhi na makiria iria yakorwo ikinyirio kiria tungiuga ni nyumba cia mohoro ni ati minister wa githomo guku bururi-ini Ezekiel Machogu ni akorwo arekereria ndumiriri na kuga ati mathukuru mothe riu ni mekwamba gukorwo makirugamio kuhingurwo thikiriria haha muciari mathukuru mothe ni mekwamba gukorwo makirugamio kuhingurwo na ni kumana na kiria tungiuga ni
na nä kä rä a tå ngiuga nä kä ndå tå ngiuga nä å rä a gå kä hana gå kå bå rå ri-inä na kä ndå gä gwä tå kana kå ringana na ndå mä rä ri ä rä a ä rarekereirio kå rä nyå mba cia mohoro nä yo ndä ragåthomera haha nä atä mathukuru nä marå gamio mathukuru moma mahingå rwo må thä tarä ki 29 the 29th of April na riboti ä rä a yakorwo yatå kinyä nä atä mathukuru maya makahingå rwo tarä ki kana tariki cigana tariki 6 mweri-inĩ wa Mei, nĩ gũkiuga atĩ nĩ maheo extension ya kĩrĩa tũngiuga nĩ wiki ĩmwe maya mokĩte rĩrĩ gũthiĩte rĩu na mbere na kana mbura nene ya munĩko yonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩturuma na njĩra nene ituri itiganĩte nĩ gũkiuga atĩ mathukuru marĩa kana megũtanyĩtwo gũkorwo makĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maheo kĩndũ gĩtagwo extension kana nĩ makorwo matigũkorwo makĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 29 nĩ gũkiuga atĩ mathukuru maya magakorwo magĩkĩhingũrwo tarĩki 6 mweri tũrorete wa Mei, nĩ gũkiuga atĩ rĩu nĩ kiumia gĩũkĩte maya magĩthiaga na mbere rĩu andũ aingĩ nĩ monekanĩte rĩu gũthiĩ na mbere na kũhutio nĩ kĩguũ nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ĩthiranĩte kumanagia na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ mbura ĩyo ĩkiuraga riboti ĩrĩa ĩgũtũkinyĩire rũcinĩ rũrũ nĩ atĩ mbura ĩrĩa ĩraire ĩkiura nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ ĩkorirwo kana tĩri nĩ ĩcũngĩrĩirie tĩri kũmomoka yacũngĩrĩria ikuũ cia andũ matoĩkaine gũkũ nyũmba cigana ũna igĩonekana gũkorwo ithikĩtwo na nĩ riboti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo hatakĩrĩ nganjĩra ho nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra ngĩtirihana ngathĩti na mũthenya wa ũmũthĩ kana ndirihana ngathĩti ya The Daily Nation ĩkamũrĩka na njĩra nene o ũhoro ũyũ tũrathiĩ na mbere na kuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ ikuũ iria cionekanĩte gũkorwo ikĩhutio na njĩra nene kumanagia na mũiyũro wa maĩ ĩgakwĩrĩkanĩte atĩ rĩu andũ arĩa monekanĩte gũkorwo makuĩte nĩ andũ 80 no ũhoro wa kũmakania na kĩriga kĩrĩa itarĩ ndĩramenya nĩ tuonete andũ maroya indo cigwĩtwo videos na makĩria njũĩ-inĩ iria ciunĩkĩte kiumia gĩkĩ kana kiumia kĩu kĩrathiria na makĩria weekend gwĩciria kwarĩ mũthenya wa Saturday nĩ tuonire video ya rori ya mũthanga yakĩraga handũ kũrĩa mwena wa Machakos na rori ĩyo kwĩrĩkanĩte atĩ yakuĩte mũthanga no nĩ kuonĩkanĩte atĩ andũ nĩ megeretie kũmera andũ tigai kũingĩra rori ĩno no andũ magakiuga atĩ tondũ rori ĩno ĩna mũthanga koguo nao nĩ kuga atĩ rori ĩno nĩ nditũ makĩhaicĩrĩra rori-inĩ igũrũ na mendaga gũkĩra ũndũ ũcio ona kuga atĩ kana nĩ kuga atĩ rori ĩno ona ndĩakinyire gatagatĩ yothe oro hamwe na andũ arĩa marĩ thĩiniĩ magĩcoka kũrika video icio nĩ cionekanĩte na njĩra nene nakĩo andũ morĩtio mũtigetĩkĩre gũkorwo mũkĩhũthĩra na makĩria barabara iria cionekanĩte gũkorwo ikĩaraha kumanagia na mũiyũro wa maĩ maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkorwo kana tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka na njĩra ĩthiranĩte na makĩria kumanagia na ũhoro ũrĩa tũngĩkiuga ũmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ ngwenda gũtirihana ũndũ na harĩ na rũgano rwĩ haha rwega mũno na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Faris akĩrĩ gũkũ mena mũndũ ũgwĩtwo Mwai-inĩ megũkorwo magĩtũthathaũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio iria rĩu cionekanĩte gũthiĩ na mbere na gwĩtumũra gatagatĩ ka rũhonge rwa National Police Service na rũhonge rũrĩa tũngiuga nĩ military personnel kana KDF nĩ kuga atĩa nĩ kuonekanĩte video mahinda kwa mahinda cia andũ megwĩtwo KDF na andũ megwĩtwo Kenya National Police Service marĩ na ngucanio kumanagia na kĩrĩa gĩtarĩ kĩramenyekana kiumia kĩhĩtũku na makĩria nĩ tũronire maabitha a KDF magĩikanĩria moko hamwe na kũrũa na andũ megwĩtwo maabitha a kĩndũ gĩgwĩtwo rũhonge rwa borithi na makĩria kũrĩa mwena wa Likoni Ferry kũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kũringana na video ĩrĩa yakĩoirwo na thimũ nĩyo ĩtagwo amateur video nĩyo ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtamba na njĩra nene ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kĩhumo kĩa nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie andũ aya gũkorwo magĩikania kana makĩrũa gĩtirĩ kĩramenyeka na gũkĩrĩkana atĩ ona kũrĩa mweri wa kana tarĩki 17 kana mweri-inĩ ũyũ wa April mwena wa Lodwar Turkana County maabitha 10 arĩa tũngiuga 10 soldiers nao nĩ makorirwo magĩikio ngono na gũtwarwo nginya ceceni-inĩ ya maabitha a borithi nĩ kĩrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩo gũkorwo magĩkuruhana o rĩngĩ na andũ megwĩtwo ti maabitha a borithi na koguo nĩ kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ ciĩko cionekanĩte gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kumanagia na ndiũĩ kana nĩ wĩirano tũkwĩta wĩirano kana nĩ kwaganĩra itĩo kana nĩ kĩ nĩ andũ akinyaga arũme makauga atĩ twaga kana mĩario yaga gũkorwo ĩgĩkinyanĩra na makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthima na hinya kumanagia na kĩrĩa gĩgĩtagwo ngundi na hakinya nĩ hau wakĩgĩa na mbara gatagatĩ ka rũhonge rwa KDF na maabitha a borithi mũndũ ũgwĩtwo once again Faris mena mũndũ ũgwĩtwo Mwai-inĩ megũkorwo magĩtũtarĩria ũhoro ũcio na njĩra ithiranĩte no kana ũhoro ũrĩa waguo nĩ gũkorwo ũkĩnyita na ũnyite wega nĩ atĩ
riboti iria yarekererio kuri nyumba cia mohoro rucini ruru na makiria kuma kuri ministry ya githomo ni ate githomo kiria gigutanyitwo kuhingurwo muthenya wa umuthi tariki 29 of April nigiakorwo gigitindikwo nginyanagia tariki 6 mweri-ini wa Mei. Itemi ni gutigirira ati mitaratara meiganu ni yarirwo kuona ati mamwe ma mathukuru ni monekanete gukorwo maiyuirwo ni mai na koguo na aciari magakiuga ati ona mari na nganja cia gucokia kana ya gucokia ciana mathukuru-ini maya magithiaga na mbere kwira ati kumanagia na mbura nene ira irakorirwo ikiura utuku wa gukia umuthi kuria kaunti-ini ya Murang'a. Kwirikanite ati ni kwina kindu gigwitwo landslide kana muniko wa tiri no ria ucungiriirie gukinyiririo namba ya nyumba iria cionekanite gukorwo ihumbikitwo ni tiri ucio itiri iramenyekana guku gukirikana ati ona to nyumba nginyanagia mathukuru ona ningi andu aria monekanite gukorwo makuite. Koguo ni uhoro rathi na mbere na guthuthurio ni uhoro tugukorwo tugikinyira na njira ithiranite na makiria o ta uria tugukorwo tugithi na mbere. Ndukireke twikirie twacokereria riu tukitundanire njugwa na makiria tukorwo tugicokia ciuria cianyu ciothe iria tungikorwo kana iria mugikorwo mwina cio kuri mwena wa Facebook @Muthingi TV, mwena wa YouTube @Muthingi TV, na tugicokereria riu turacokereria na ndereti ito ya muthenya wa umuthi. Guku ni kwa Muthingi TV aria kwa ni Kariuki wa andu ati twambe twikirie ni turacokereria.